Namba nene ya aini nĩmeyumĩrĩtie na gũkorwo makĩonania kwaga gũ support Mirugi Dishon. Nĩmonanĩtie atĩ ona hanini matiratetera Mirugi Dishon na magakorwo makĩonania kĩmako kĩao nĩ ndeto ici irakorirwo cia kũmatũnga ciĩgiĩ mũini mwenzao Mirugi Dishon, ndeto iria itigĩte nginya akenya aingĩ mamakĩte mũno na aingĩ magegete mũno kuona atĩ it is very very shocking, na nĩ ũhoro wĩna kĩeha ona nginya wĩna gĩconoko kĩnene mũno. Na aini aingĩ mũno nĩmeyumĩrĩtie live live kũgerera nenda ciao cia ũkinyanĩria gũkũmithia gĩko gĩkĩ, oho makĩonania kĩmako kĩao na oho makiuga aca, haha matigũkira, and they also want justice for Pastor Elizabeth. Na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ona nginya Simon Mwangi Mũthiora kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria nĩ akorwo akiumbũra atĩ musicians nĩ maregete biũ biũ ku assist Mirugi Dishon, magĩkiuga mtu abebe msalaba wake. Na Simon Mwangi has shared this akiuga musicians have refused to assist, mtu ameambiwa abebe msalaba wake vile alibeba mauti kwa gari siku mzima. Aini makiuga haha they want no involvement in this, na everyone to carry their own cross and to also suffer the consequences of their own actions, na koguo haha matigũteithia ona hanini. Na ona Muigai wa Njoroge kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria nĩ akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno akiuga rĩmwe thayũ ũrĩa nyamũ iheanaga anga wĩ igũrũ gũkĩra ũrĩa ũngĩheo nĩ andũ. Andũ nĩ mathũkire gũkĩra nyamũ, ũmũndũ ũgĩthira, Ngai arotũiguĩra tha. Muigai wa Njoroge akiuga nĩma ũmũndũ nĩ wathirire na people have become so evil, no Ngai arotũiguĩra tha. Arĩ ũmwe wa aini arĩa meyumĩrĩtie na gũkorwo makĩonania kĩmako na kĩeha kĩao thutha wa ndeto ici cia gĩkuũ gĩa Pastor Elizabeth kũrĩa nyũmba kwa Mirugi Dishon. Na Muigai wa Njoroge agakiuga it is so so sad, na onake agakiuga live live andũ nĩ mathũkire na andũ mekwenda kwĩhũgwo, na aini no mathiĩte ona mbere gũkorwo makĩrekereria ndũmĩrĩri makĩonania kĩmako kĩao. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.